no mercy, no more. Na Kithure Kindiki. Na ciugo ciake akigeria kuoha gĩtarũ gĩa gatagatĩ mathagu-inĩ ma President William Ruto agitetera ikereka rĩa kerĩ rĩa ũtongoria wake akĩhũthĩra ngerekano ya ng'ombe no rita rĩrĩ ti ĩrĩa ĩ njoku. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhũthĩra ũgĩ kũmenya ya gũkamwo na ya gũthĩnjwo. Ng'ombe kama titi ĩna njaũna Ndĩthĩnjagwo na mtu wameng'era wana ng'ombe wana njau kana kajau tou kana yes so next year we have no option next year hatuna option next year we must re-elect President William Ruto. Ngerekano-inĩ ĩno Kindiki nĩwe gacaũ karĩa President William Ruto akuĩte na gakona ũtheri thutha wa ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake. Ũtaũri-inĩ mũrikĩru wa ndamacio ũteti, mũnini wa President anyitĩrĩire atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩna mweke wa gũcoka gacũmbĩrĩ-inĩ ga thirikari kĩehanda thutha wa Ruto na Kindiki tondũ kĩgweterera o mĩaka ĩtano tu. From next year only 5. Alafu ngurubu wengi barigathi barija gukuba au wenyewe awasimami bari ugatonenkarire gite tije kire somebody some unknown person alafu tuetere another 10 years, then after that we can now wetera miaka 10 kana wetera miaka 5 tikaba wetera miaka 5. Athathauria maũndũ ma ũteti na ũtongoria maroiga atĩ rĩciria rĩa Kindiki nĩ rĩa ma no rĩngĩiyũkio na ũritũ angĩkorwo kwĩna ũma wa atĩ nĩwe ũgathurwo ta mũtirithia wa Ruto mwaka ũkĩte. Nĩ ũkũmenya gĩtĩ gĩake nĩ kĩranyoterwo na gĩtĩ gĩake kĩranyoterwo nĩa na nĩ maraiga matarĩ na ũrũ matarĩ na guoya atĩ tũrenda gĩtĩ kĩu, hiyo kiti ndio tunataka, hiyo kiti ndio tunakujia. Why? The only reason why they are going for it nĩ tondũ nĩ marahota kuga ũngĩringithania namba iria kũmaco na iria tũkũmaco citũ no cikorwo nyingĩ gũkĩra ciake. Nĩkĩo tũrakĩra andũ aitũ akĩrĩma. Number 1, to ensure ena crotire yagĩrĩire na ena fighting njega thĩinĩ wa system rĩ twambe tũmũnyite mbaru kuma gwitũ na hau tũtirarekia ndũkahenio nĩ mũndũ na andũ aitũ tiakĩiguo nao nĩ moĩ cirĩgĩ kũhĩtĩrio kabi na gwitũ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. The senior most political leader no akoragwo arĩ mũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Kahinda-inĩ gaka gĩturwa kĩa mũnini wa President kĩrĩ metha-inĩ ya kũgayanwo wĩiguithanio-inĩ ũrĩa ũrarĩrwo wa ODM na UDA. Atongoria a ODM mategũbucia makoretwo makiuga atĩ gĩturwa gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa iturwa iria maranyotera mũno. Positions tutazungumza tukisema ni 50-50. Wale wakichukua nusu ODM pia ni nusu. Wakichukua president deputy ni ODM. Athathauri ũteti manyitĩrĩire atĩ President William Ruto aya gũkorwo nĩwe mũritũhĩre ona makĩria nĩ ndereti ya gũthura mũtirithia wake mwaka ũkĩte. Gũikia Kindiki nja nĩ kũringa itherũ gĩcunjĩ kĩa ũnyiti mbaru ũrĩa tigĩtwo naguo kĩrĩma-inĩ. Noguo nĩ kuga atĩ itua rĩrĩa rĩngĩrehe ũhoreru ona gũtuĩka rĩtingĩkenia andũ othe nĩ kwĩhanda na Professor Kithure Kindiki mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Kũngĩthiĩ gũkinya handũ atĩ gũtuĩke nĩ macinda-rĩ, I can tell you that's the only time ũngĩanjia kuona shift yanjia gũka kahora tondũ andũ nĩ manjia kũrealize atĩrĩrĩ twende kana tũikare-rĩ gĩkĩ nĩkĩo twĩ nakĩo. But at the moment hena maũndũ maingĩ mũno me around agire nĩ gũkorwo akĩ-address other than just an idea ya gũtwĩrĩra atĩ niĩ nĩ niĩ njĩra yanyu nguhĩ mũno ya gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa president. Ta gĩcigo gitũ the person who is capable kana wĩna capacity ĩrĩa nene mũno na mũndũ ndangĩtigĩrwo nginya nĩ andũ a bũrũri wa Kenya akĩmatongoria ni Professor Kithure Kindiki. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.